Tita hutia guoko gwa Sifuna. Ona ndiwe kana ni kwa Buraki. Kale kwa Ero. Yes. Ndile namba yake thimũ-inĩ yakwa. Na uria areka Akenya othe nĩ marona kana nĩ wega kana nĩ ũru. Rĩu siasa cia ODM kibicokera ndaiguaga ona heanĩte 2 billion Takoro ndĩnacio niĩ ona rĩgĩikaraga Maldives no njikare gũkũ Kenya niĩ kwĩna rĩera rĩhana ũũ. Rĩu he maũndũ mamwe maragio ona ũkarigwo ũgũcokia atĩa, tondũ marenda gũ-trivialize mĩario ĩrĩa group yo ya young people. Sifuna ti Sifuna kaingĩ ona is a representation of young people. Makinyĩte handũ makoiga atĩrĩrĩ nĩ tũrenda mũgambo witũ onaguo ũiguĩke, na tũgũthiĩ na mbere gũ-trivialize tũkambie gũteng'era rĩrĩa gũkĩire kana rĩrĩa gũtukire, rĩrĩa gwatuka rĩrĩa andũ makoragwo na mĩtino, tondũ maũndũ marĩa marauga nĩ maũndũ genuine, tondũ twambagia rĩrĩ thaa ciothe tũkĩenda kũrana away from reality, handũ ha tũrore the message twambagia kũrora messenger. Rĩu tũkwambia kuga Sifuna hata ni mrefu, Sifuna hata walionekana na Uhuru, Sifuna walionekana na nani. Assuming it is true, I know it is not, but assuming it is true, no athoreko ino atiri hado atiri hado message ĩrĩa arauga ĩna rĩu twagĩrĩirwo tũgathi message nĩ ĩrĩkũ na nĩ important, akorwo nĩ important deal with it. No rĩu tũrenda twambie kweheria attention tondũ nĩ kamũtugo wakĩgeire rĩrĩa kwahiũha biũ, rĩrĩa kũrĩa kwahiũha Uhuru atuĩkire nĩwe egiragio nake. Ikaĩ Uhuru mbia cihana atĩa citathiraga na kaĩ atarĩ bata nacio atĩ icio ciake nĩ cia kũheaga andũ. Rĩu rĩrĩa kũrĩa kwahiũha Uhuru tondũ andũ matũraga o kũrĩa marĩ mageciragia atĩ kwĩna mbara ya rũrĩrĩ na Uhuru akĩritaire. Ũrĩ wamuona podium? Acha. Ũrĩ wona Kĩbico podium? Acha. We moved on na tũkĩritaya. Rĩu ithuĩ nĩ gwĩciria ũhoro wa Wanjuku. No harĩ andũ matarĩ ma move on na gwĩtĩkia monaga ciĩruru throughout, mateng'eragio nĩ ciĩruru ona hatarĩ. Tarĩu niĩ ngĩyũriria ona no njũrage ngiĩkue. Acha. No he kĩruru gĩtũraga kĩho gĩtathiraga rĩrĩa maũndũ mahiũha. Niĩ gwakwa mũciĩ rĩrĩa ndĩna issues ndiambagia kũmbũrĩmu ciana na my wife ndiraga nacio. Thirikari must stand up madiru na issues matige blame games. Very good. Shesheni hakuwe nawe.